Faruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH. Yarembo tonane na yamangeta konina menya wengai ngekwehokero hotani mama watomire mokanirire owene shiakwa shikeho rero shirendera yako hayaje Jesoni Olivia, Maria Masharagia, waya wakwa maonine, uruwagana o babo kama humbari. Jesu ni gwede tes moro imara monine, maresha kwa shone uruwagoka otana. Jesu ni gwede tes moro imara monine, maresha kwa shone uruwagoka otana. Dori wale mo, dori wale mo. Yote dio wako na dumba yako ya ihiga, yodheri wakwa watohonokio wakwa, nyoryo nitage ila moyo wakwa nowe tireke dondo kana mundo ingeti. Oh nama Jesoni gwede nama moro imara monene maresha kwa shone uruwagoka onaira itowe. Jesoni gwede moro imara monene maresha kwa shone uruwagoka.
Muthamaki wa riri ni twagutia na twagucokeria ngatho we murui bara wa kugegania we wanaruirira aria mari aku icuka umuthi uruirire ndungata ici ciaku mwathani uruirire bururi uyu uturuirire mwathani aria me thibitari aria me njera aria me ruo-ini na kiha-ini Jehova igongona ria muthi ritikirike kuri we Jehova o hindi ino turenyitirira hia cia kigongona giaku githeru nigetha uruire bara citu Ngai no hotanire andu aku no rugame nao aria me guku Kenya aria me nja wa Kenya o kuria guothe mundu akuigwa kiugo giki Jehova witikire kumukura witikire kumucenjia witikire kumugiria maithori witikire kumunyamarura thiini wa ritwa riaku itheru ni twagutie na twakwambara na twakugoca ni tondu wa wihokeku gaku gaturume ka uthingu na ithuĩ tuhuthira ta indo ciaku cia wira ona mitambo ino ihurwo ni wega waku na guo tugi wa ritwa riaku twarane hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa riaku Ngai na ria Mũrũguo Jesu Kristo na ria Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Mureri wa Farothi wa Thayo TV mahinda-ini maya tugacokia ngatho nyingi muno ni gukorwo ri hamwe na ithuĩ na muno makiria gukorwo wi haha na ithuĩ especially muthi uyu wa tariki 16 mweri wa Julai mwaka wa 2025. A very good Wednesday mathaini ma Kenya thaa 10 na ndagika 43. Ngatho nyingi muno makiria na tugakena niwe gukorwo ri hamwe na ithuĩ ona gukorwo ri mwirori witu hwaini wa umuthi kana rucini kana utuko depending na hari uratwamukira. Ngatho nyingi muno Regina David we muthe we kuo ndakuona mwena Ann Murimi. Thank you muno Favored Blessed, thank you Dr. Janet Sam Garades Maina ndakuona mwena Grace Kiarie na Zafenath Pania wa Bui wa Kamiras Laura S. Jones mudugu tuo Florence Nyabura ndakuona goku. Thank you muno makiria mudugu wetu tari nyakanyaka Beatrice Njoki na haria wa Bui na ewe goko na mudugu to Ruthi Budhi na kenda muona Patience Boro. Asante sana uko area. Good to see you mwena Grace wa Garishiro Maina na ngona muno andu aingi muno aria makirikitie gukiingira. Asanteni sana. Thank you kuri aria mari kuria UAE, aria mari kuria Europe, aria mari Africa, aria mari Asia, Southern na North, aria mari kuria South America na Australia na mieneo yothe tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Thank you ona Team Kenya. Team Kenya digiriga no ndi nyuĩ tondu Akines Jones ni Team Kenya hamwe na aria angĩ othe ndirakena gũkũ Team Kenya kina Sami Chef ni Team Kenya, Jenny Kariuki thengio, Sana wa Ngari asante, Rosanna Magi na aria angĩ othe mari gũkũ Team Kenya ona inyuĩ karibuni sana. Good to see you and we are happy for you. Mahinda mega riu ngorwo ngeukaribisha thiini wa tabarira ino. Tabarira iri rugamirirwo ni Express Terrazzo Center na wira uria munene yo marutaga ni gwikira terrazzo thiini wa Kenya bururi wothe. Kwa hinda riri mena project kule mwana wa Karen, mena project kule mwana wa Sarama uthiete Mombatha, mena project kule Busia. Busia yuikaine ta kule boda hena thoko erekirwo terrazzo ku gatagate ga kundu kungi ta guku Naikuru, and of course kule mwana wa Thika cukuru ingi marekira kule mwena wa Miru na itekuriganwo ni andu ananyuki hena apartment irekirwo terrazzo ni andu magitwo Express Terrazzo. Thank you so much ni gucagura kuhuthira Express Terrazzo Center mamurutire wira ucio na riu to terrazzo marekira ni marekira nginya tairo koguo ngiifatara we mahurire thimu kana macerere haria Eastern Bypass ire ya Kamakis na muno makiria ona ukimahurire na beno 0798 333 0798 hau neho mari Eastern Bypass ire ya Kamakis handu etagwo Karuguru o hau faraine ni ukuona signboard yao nene yandikitwo Express Terrazzo Center. Ini nigetha ko ina kanithora kahine apartment kana mushi taru urekirwo kuria kare na rekirwo mushi na mushi ucio ni bungalow kirekite ina kundu parking areas ina kindu gigwitwo balconies kundu kwekereirwo terrazzo kuguo na ungimifatara no kuhura 0798 333 000 nigetha makurutire wira muthakama.
ndugakirutiro wira ro uguo hi ni gwithie hari mundu ungi urauga ni erekira terazo no ndambite kumenya wira uri arutaga. Good, riu gwiciria wina uhoro ucio ri mundu wina umenyo ndari hindi angiura koguo ciengie terazo aria na Express Terazo Center na andu aria ndirari kuria mwana wa Sagana by the way na hena tufuroti ndiragwetire hau na thengio kuri ari othe mokite kugura Sagana na ni njui ati Sagana igothira ta kufucia kwa ritho Sagana ndironekeni na wiki igiri ndironekeni na wiki igiri cirari broti actually 13 na ndireciria twanirire muthenya wa Monday na ondore gukumakie ni ati itieni na wiki igiri koguo ikono wendete gwaka Sagana ikono wendete kuri Sagana tondu ire nona highway no yaku munene guthie Nyeri ire ndagika igiri thitima igereire hau mai magereire hau majirani meho maundu mothe meho 50 by 100 in size na ni njirigire na igekirwo bacon turendia 650 cash urihe na mweri umwe installment ya mieri 3 urihe 700 na installment ya mieri 6 urihe 750 a deposit of 200 akorwo ni wendete Sagana mundu witu hau ni hega muno makiri na tu andu gukinya Sagana ni gatagate ka makutano na Sagana tondu kuma makutano ni ndagika 5 ndu kuma highway ni tiramine highway ni highway of course ina rami ni ndagika igiri kugwa ikono wenda kuigithia hau ndwarie nani 0798008008 ithano ima mitambo ine gonda gukiria mafungo ikiria bisha wigwatire kanyamo haria Sagana na turathie guthie so aria nani tufangane mahinda mega ngoronge karibisha Pastor Ngaruya karibu sana. Asante sana. Yes, praise God. Amen. Amen. Agithio no waithera wa Maina ndagitheka muno ne Tabitha wa Ndungu ucio na gathire gako riu ndangegeithia no agerire ko hawaru haya ena thire andu ne mari he thire tona ndina thire wa Sami Chef na ndijo ne kumuriha twarikia show thire ne mwagirie na thire wao ena Jane Kariogi aiko wena gathire Elizabeth mundu ni atigire ni ari hagathire uguo Tabitha Ndungu ri hagathire ka mutungatiri tuya wikana thire wa mutungatiri by the way ibega arafu mundu agetua ndaramenya ena gathire wa mugeithia arakurutira wira muraihu nigetha orire thire ni mwana itu tugucira nake banda. Amen. Yes, oro matuko mwega muno kiumia ni giathira irigaine haha last week. Yeah. We are back again. To God be the glory. Yes. Ani nyuma matora macio makenyana au guceranga ku ngithikagiriria ground ire rauga raicokeria Ngai ngatho akiri wega uguo. Amen. Yes. Kanitha bagitengera ni mwega na turi ahonoku na ni twagitungatira andu ranchawa ndakenyitwo ni kajam kidogo but God is so faithful. Amen. Amen. Good. Ne jina roga tu smart muno na buru. Oh, thank you so much. Thank you so much. Mothe agatwekera tukuheirie gwekira casual. Kuheirie gwekira casual. Ningi message ire ndenda kurehe mothe ndirenda thuti muno. He handu kata mona vi. Ana vi matio ha thuti. Ungana mona vi ro ha thuti ri. No mona vi wothe wa thuti na tai. Sorry. Etandu mwarehe mahota kurehe maundu ma personal kende makinyia hau. Arubato inaga we hotorete Johero. We hotorete mukwa Johero. Nikioro ndagioka. Mundu gato mutubira taxi. Oke atugeithia area. Oh wow. Ngwicenda kora kwa area. Ndungiona area ri. No cio. Ndĩreciria nĩ mũndũ ũgũbatara gũtũgeithia. Karibu muno. Na Ngai akimurathime na akimeke maundu mega. Nego. Nitumwendete. Yes. Na tugithii na mbere kuririkana na kuhoya muno. Yes. Na arĩa othe magitigetwo nĩ andũ ao twa makihoera ngoro ciao ciũmĩrĩrio ngwĩciria no mũthenya ira ngakora gĩkuũ kĩrarĩ kĩhingũrĩre na njĩra nene mũno nĩ andũ aingĩ koguo Ngai akĩhe message ĩno rĩ ndacokire kwamũkĩra riboti ndagĩtarĩ areita na nĩ ndagĩtarĩ mama wa mũtumia ũngĩ wa kũrĩa Nyahururu akorwo na supermarket harĩa ũgĩkinya Nyahururu town arakĩhurũka o ira na ndakĩrĩ mũrwaru na andũ aingĩ no Ngai witũ akĩigana ngoro ciao. Mwathani akumio. Amen. Umuthi tuika kwarianĩria kiugo kĩa Ngai na kũrĩa no tengera no kwega no mathĩna twĩ namo ma kũnyiha. Okay. Ona handũ hanyiha. Ndĩronire. Na tũrabatara Ngai na njĩra nene mũno. Na kwĩ mũndũ ũrakwĩra baruthi ũtũcokere rũgano
Okay. Well, ongea na Barothi studio ni maguku ne koheo kanya. Na ingirwo nyumagare no tukuo twakwa ingioya go general ndikona authority. Ndikoro na wathani. Ndikona mahinya. Guku ni kwene. Arenda ki? Arenda tucokere rugano rungera igwire kwa Archbishop na ndacokeria Archbishop. God bless you. Wana spiritual father Archbishop Harrison. Ona gukurutira wiro tari guku i bururi wa Nanja. Na arakihana uri akihoire nigetha andu mamenyage kirema giki ndimeraga ni kiama. To God be the glory. Amen. Barothi umuthi ndenda twaranĩri kiugo kia Ngai na andũ aya Ngai na ndigũikara ngwĩciria umuthi ndina ndũmĩrĩri mũndũ ndaheana matũhũhũ wendaga kwaria ũrĩa Ngai auga na ndũkore njĩra ya ũrĩa Ngai arenda. Na ndenda kwaria ũhoro wa gũthũkangia kana kwananga kĩgongona gĩa gĩkuũ tondũ menye gĩkuũ nĩ kĩgongona na kigongona ni gethaga mirango mingi muno ya guka kumingira na nikio turenda tukihoya umuthi tondu muthanga tukona mahoya maingi gukira kiugo ni turenda gwitikiria tu andu aya Ngai ni gukugia na muoyo thiini wa miturire ha gwenda andu mambe mamenye kandi wendi wa Ngai kana mubango wa Ngai wa guthukangia magongona kana mahinya ututhomere tu ibuku ria John wa mbere na menya kuri John wa mbere wa keri wa gatatu no gwenda tuthomere John wa mbere. Okay. We ni jure da gutengera marwa ma keria Jakubu urenda kuga Mathayo, Mariko, Luka, Johana ti icio twathi na hari ibuku muico-ini pio Johana wandike first John chapter 3 from verse 8 tuonekana wari mubango wa Ngai witu na kana Ngai nioneta maundu maya kana Ngai abangite atia uhoro wa maundu maya thiini wa ritwa ria Jesu. Verse 8 from verse 8 regatiriri mundu uri wihagia ni wa mucukani tondu mucukani atuire hagia kuma o kiambiriria gitumi kia muru wa Ngai onithanio ri nigetha thukie wira wa mucukani nigetha gitumi kia Jesu kuguranirio oka gwika ati guthukia wira wa mucukani so gitumi kia Jesu itogukari ni guthukangia wira wothe wa mucukani na tondu mucukani kiria kire ni kwambararia magongona ndage uri watungana ngoma gukuthi asa reka twarie momo ni igujiti miaka yothe ndahoirwo gutuika pastor wa Kenya Assembly 1996 ngihoerwo gutuika pastor ni Archbishop 1998 ngicoka ngetungatha na kanitha wa Assembly matuko macio mothe na ngicoka ru ngeigira ndeka accident ngeigira Kingdom Seekers Fellowship ndahunjia nayo 15 years after 15 years niguo ndungata Ngai agitumirwo Mokemani Commission I go to the purpose of God kurendetirwo ni Ngai no matuko macio mothe ri ndire ndatungana na shaitani na ndire ndatungana na ngoma muturire-ini wakwa no twanakora andu mareka ta ngoma kana andu mararuta wira ta ngoma kugo wira wa kigongona Barothi ni gutawara kana wira wa kigongona ri ni kwariria kana gwatha kana kwerekeria kana gukinyaniria mubango wa kindu kibangitwo ndikana wanyita uguo so wira wa kigongona ni gukinyaniria uria wambarariti kigongona kiu ri mubango wake abangiti atia wira wake kigongona ni gukinyaniria ona gigia kanitha ona gikia devil worshiper ona ki taru ungethi kundu ta UK matihira go horo wa Freemason turia guku tuga ni iria mundu kora hai kuria ni tasaka kuria ni taka kuria ni tasaka kuria ni tasaka ora mundu ndathire kumwira praise God akeja we I'm very sorry I'm Freemason na ndara maka na nginya ifao ciku na maundu mao monaga tari me sako yo rauga nikuo tukienda kwaranĩria kiria ngomekaga ni ahingũraga murango wa giku na umuthi ndienda kwaria uhoro wa spiritual death ndienda kwaria uhoro wa physical nigetha andu mahote kumenya atiriri maundu ma kiroho Barothi ni makuaga na we muoyo ni ura survive na ndikio Ngai erire mundu gwitwa Ibrahimu atiriri eri Ibrahimu eri Abimeleku nie ngikuona ndirona hana ta mundu mukuo no meya jameno gutiri undu yakete ni Ibrahimu athiete akamuhenia ya Sara ni sister yake no Ibrahimu etigagira ndakoragwo nake Abimeleku oya mutumia uyu ri athi Ahimeleku oya mutumia uyu ri atanathi kwagana nake ri Ngai akimumirira na kiroto no ni tukoria twakinya matu-ini kana ni mbere kana ni thutha no Biblia iuga ndehiri no ha etuonagia atiriri athi kumwerekera ri Ngai akimwira ndono hana mundu muku
na so tukiende kwaria horo wa gikuo thiini wa kiroho na nikio ndienda tweherie thiini wa miturire itu tondu kuri andu baruthi mena ruo kuri andu mena kieha kuri andu mena gucakaya na kuina andu mena ciuria nyingi na kuri andu makinyete muthia tondu maroria niki itari ndeka kana ni undu uriku itekite kana ni makinya mariku itakinyite nigetha ngere ruo-ini ruru tondu gutire na maciaro thiini wa muturire wakwa wahota gukora mundu ni muborithi gutire maciaro wahota gukora mundu ni mucunjia no gutire na maciaro wahota gukora mundu ni mwana biashara gutire maciaro tondu gukiaga maciaro ni kuonania atiriri kwina gikuo kirathamaka kiria kiragithia maciaro so ni kuonania atiriri gutire mbegu iragia muoyo na kugo mbegu ino yaku ari gukaga maciaro thiini wa miturire itu na nikio watwira atiriri Jesu akiguranirio aguranirio kanoke athukangia wira wothe wa mucukani thiini wa miturire itu ngomanda kona access ya gutunina ithui no kiria kona access nene muno ni kuraga cioneki na kuraga muturire wa kiroho ni tondu akuraga spiritually physically you'll never succeed physically you'll never become urio turaga wendaga gutwika na kuma hau andu makagia na ruo makagia na kieha makagia na kunyamarika makagia na kwinyarara makagia na gutua matua eka makwiruta muoyo nikana no igwa makiruta muoyo kana kaigwa mundu ni arutwo muoyo ona hindi ni kama ndamano no turakio nira na kema agikua na hindi anake marakua ri ni kuri andu angi marakua ni tondu wa mirimu na kuri angi marakua ni tondu accident na kuri angi marakua ni tondu mundu akomire na ndanokira so tukiaranirio muthi ni ndenda mundu wothe akorwo na kindu gitagwo ku identify murango wa gikuuri kana kigongona gia gikuuri kiingirire ko kia muturira wake tuthomere thiini wa ibuku ria 2 King chapter 2 from verse 19 nigetha mundu wa Ngai ukorwo kimenya muthenya wa muthi na nigetha wire Ngai atiriri Ngai ndenda woe ithenya riaku thiini wa muturira wakwa kana ndenda woe kanya gaku iguru ria muturira wakwa nigetha kugie na muoyo to uria Ngai aturaga muoyo 2 Kings chapter 2 from verse 19 andu a itura riri inene makira Elisha atiriri mwathi witu itura riri handu hega o ta uria yonera no mai mario ni maruru naguo bururi ndugiaga kindu nake kiuga atiriri ndeherai bakuri njeru na mumikire cumbi ni undu ucio makimurehere atathomera githungu hau atathomera maundu wa Ngai ndona ni kujo kiega muno uge kino uthio hunjie tauni okay gika neke hunjetie kama iyo hunjetie dika no ai kiredia gwa ino ikere na muno thamaki wa keri igere kurutia muri wa 19 igere kurutia muri wa 19 2:19 rigatirere Some men from Jericho went to Elisha and said, as you know, sir, this is a fine city. Hallelujah. This is a fine city. Fine city. But the water is bad and causes miscarriages. Hallelujah. Tukinyiria hau ndungata ya Ngai. Naigua nginya Bible kunene hakwayo. Yari hekiugo kireta uko kekika. Mwathani Ngai agoce. Yamuga atiriri. Andu aya makorire Elisha umenye gikuo kehithete muci uyu. Tondu menye kundu kuu ri ni kwahitukire mundu gwitwo Elisha ni kwahitukire mundu witagwo Elijah itora riu ria Jericho no matiahotire ku identify kigongona gia gikuo haria kiri kuguo ri andu aya mari okuo na ndungata cia Ngai ciri okuo no toguo bururi wa Kenya ri turi oguku no tutiri twahota ku identify kigongona gia gikuo bururi witu kiha ndika ni uguo turi guku bururi na ndu othe mauga Kenya ni kwega muno nginya tuga hakuna matata no gutiri mundu ri rahota ku identify kigongona gia gikuo thiini wa bururi wa Kenya haria kiri so andu a Jericho ri Elijah na Elisha mari itura riu. This is a double anointing. Aya ni andu maitiririo maguta, andu aya ni amure, andu aya ni andu marakua hinya wa Ngai, andu marariokia andu. No ni magera itura ria Jericho na gutiri andu a Jericho kana ahunjia aya mahota ku identify kigongona gia gikuo haria kiri.
Biblia yuga atiriri Elija marikia guthirika mwena uria na Elija uyo atoro iguru ri mundu etagwo Elisha agitigirwo kindu gitagwo double portion grace kana anointing. Riria acokaga ri the men of Jericho magiuka kuri Elisha makimwira Elisha kwa jamaa hara matiamutire prophet kana kemamutire saa itura riri ritu ni riega muno ukiriona na ni ithaka muno ukiriona no makiria macio mothe ri niri hunithagia ya githungu yatwira in fact yona ya gikuyu ri ino nguthomaga ngani version ni tofauti tondu ino ndina weno okiki kikunjori ero igatarora woni uri itura riri ri handu hega ha guturwo no riri mai mario ni moru ni mahunithagia mahio na andu ni itura riri ga guturwo baruthi ni hega biyo tatari hega muno muthi ndahota kwariria ndoiga nona haha urakora mundu taruse wa kurekereria police station ni mwega muno ukimuona no thini wake ri he maundu marahuna uyu uranjireta go Regina David ri ahota ukorwo ni mwega muno no thini wake kwina ki maundu marahuna tondu andu nio meugire atiriri itura ri ni riega muno na itura ri ni rithaka no andu aya ri itura ni ithaka no riria hunithia kugo kuhunithia ni kuonania kwina gikuo na ngone tucoke hau githutha kidogo thini wa riri thini wa Thama 23 kurutia mwari wa 24 yugaga atiriri mungigakinya kuu mwanange magongona mothe na mahinya na ngai ituraga kuu mwakinya mweka uguo ri na murongorie ngai wanyu ri ningamurathimira irio na ningamurathimira mai ningamwehereria mirimu ya Misiri na makiria macio mothe ri he kindu kingi ngaregana nakio ati gutire mundu ukahuna na gutire mundu ugathata thini wanyu you understand igacoka kauga ningamuhe life span kuguo ni kuonania ngai ni ataminiti gikuo andu aya marero gutire ukahuna na gutire ugatha na gutire mirimu ya Misiri ndinde turore undu uyu no rikiru muno tondu ngai ni araigua kiriro kia andu ake kana munungo wa gikuo thini wa andu ake na thini wa bururi na thini wa itura ona thini wa kanitha no gutire mundu urahota ku identify ya kwamba kigongona gia gikuo ri kiha gitumi kia andu aya a Jericho baruthi maikare na ruo ruothe maikare na gucakaya guku guothe mage maciara kwage kuhikwo kwage kuhikanio mundu ni umagaria bururi wa Kenya agithi gwetha bururi wa nanja no gutiri undu ekaga akiritwo ni bro ni kiria etagwo atene ni mundu wa mari mundu reuga mari agakua iratu ithatu inya agathi agika service yake ndia kiratu 900 kandu uria mathiaga mageka Wanyabura nayo ira ithatu igathi kauma kana ana turatu twaku tuothe mekanua kega muno kiratu giathi gia hako polishing na kina ndore ikauma ngiri na matano iratu ikomiti we gatigirwo kirai na ndu ndia kwira hari andu mangikwareri makwira atiri mabaruthi ni kumarira ndaumagarire kumarira ndaumirira bururi wa Kenya ni miaka 3 mithiru ni miaka 2 mithiru ni mieri 8 mithiru kana ni miaka 5 mithiru ndire na kihiko kana ndi na kihiko no ni gikuo kana ndi na ciana no ciana ici tingiteithĩria mundu kana ndi na muthuri no hana thimbo ya mundu no ndineta thuri thimbo we ungienda kumenya athuri uria metagwo ni atumia ukore atumia makihoya handu hamwe koja mena ruo igwa oi ngai waheire thimbo ya mundu tikabonge heire mwathani ona kone nyame ninga mage gukira ruo ruru wandeheire ha ngoderi andu gwitu kanitha andera thuri niwe gogathikagiriri mutumia aku ndagakorwo gwitaga nyameni na muri onake hau mwathani ngega ucio tondu hindio kigongona gia gikuo kiingira thiini wa mucii no nginya wa identify tondu kio kihuthagira a certain altar ni kuga atiriri itura riri ya Jericho ri ni kwari na kigongona gia gikuo na no kiumite kwa Joshua as a great servant of God miaka 650 mathiru niguo kiroka ku manifest tondu Joshua hindio mathirukire Jericho ena kihana nogete muno ri agikara thi akiuga wothe ugakaro irigo ari yetiri ucio akiuga wothe ugakaro irigo agakuithia mwana wa mbere wothe ugaka murango agakuithia mwana wa keri and that happened after 650 years riu ni tuoka mbari ya Israeli na maturite na Elijah no matiri mahota ku identify kigongona gia gikuo thiini wa muciwa watothomera mauga atiriri andu aya ni kuonania ni merutanagiria kugia maciaro andu aya ni merutanagiria muno kuona ni makugia na umithio na matunda ya maundu maria mekaga
no marikia kuruta wira ucio wothe ri gukagia na kuhuna ni kuga atiriri ng'ombe ngihuna ni kuga atia kana nigeka atia ingiciara kana nigeka atia nika miscarriage na ku miscarriage ni kuga atia nika na njira ngwe ni gakua ona mutumia ngigia kana auga he uria itaga bibia niguo metaga na andu mauga ni ahuna na kana kauga getwo ritwa riu getagwo atia nduge turekeri rimwe ndeithagia ciugo cia rito kehuno mwathani ngai agoco na bibi bwatire thini wa ibuku ria Koherethu ati kuri andu mahana kihuno kiumagira nduma-ini na githiragira o nduma-ini. So hindi no mundu kioneki giakwa baruthi ri ni ukoragwo ukamenya atiriri ngai na kwina kigongona gia giku na ndiko ndakwira umuthi ureke twambe twarie spiritual rather than tukambe kwaria physical tondu andu aya mena potential nene muno, andu aya mena destiny nene muno, andu aya mena rucio runene muno, no ni gwakinya handu magithi guciara kioneki ni giakua tondu andu aya Jericho ri ni mena bata wa guciara maciaro, mena bata wa kuona umithio thiini wa miturire yao, no hakukira umithio wonekane gukigia na giku thiini wa miturire yao. I know even there is a man of God na ngai aigwire ndungata yo ya ngai tha ni ndamire igwira tha mutugari cio ucio ara ina kanitha munene muno, but after that ni njohi aranywa. That's great man of God. Ona yeye ungidatumirwo turi na ha studio, he is a great apostle, but oyo bisha anywite niki giki getha nginya kia guithia kioneki giki. So athuria Jericho mamenya makiuga atiriri we acknowledge kumenya haria thina uri o matiamenyire no mamenyire there is a problem in spiritual realm ni mamenyire kwina thina thiini wa kiroho tondu Biblia yuga atiriri mageria kuhanda ne kwagire umithio kurima ni mararima wira ni mararuta utungata ni maratungata kumathia ni maramathia ngai no hindi no moka gutuika kiria ngai endaga hindi no moka kumirira uria ngai abangire matuike mundu ucio gatuika ni atharara ni ahuka ni ate focus ni ate rucio rwake na muturire wake ni wacenjia na wagaruruka. So athuria ya Jericho makiuga atiriri haria gwakinya ri tutiguthi gwetha veterinary thina witu ni thina wa kiroho no mena thina wa kiroho matioi solution itu iko na ndenda kwariria andu me haha tondu turamateithio muthi toria ngai aturaga muoyo nigetha tuge baruthi kuria kwerirwo gutikahikwo ni gukuhikwo kuma muthi kuria kwerirwo gutigakwa nyumba ya ihiga manigo gwakwa nyumba ya ihiga kuria kwerirwo gutikagio ngari manigo kagio ngari toria ngai aturaga muoyo. Amen. Thina wa ritwa ria Jesu tondu kwandika we identify ya kwamba kigongona gia giku ona bururi witu ndika ni uri wana bururi yo gutire project irekaga project irekaga tu mother ngai agoce. Amen. Baruthi akatwaria ma project ira arikire ni ya kuiriga State House na ya kuiriga bunge koje yarikire na one night. Bwana asiwe sana reke turore ndende ucokie maitho na thutha urore atiriri bururi wa Kenya ri kana kwina project yo na mwendeku. I'm not a politician and I'm not here to do the politics, but I'm here to enlighten de ha higore andu maitho ma kiroho nigetha marore bururi wa Kenya macoke merore macoke marore muturire wao macoke marore njiarwa ciao nigetha mone kana kwina muoyo kana gutire muoyo nigetha mone atiri tugwika atia kuma haha tondu andu ni mambiti kunoga ni mahoya andu mambiti kunoga ni mahoya baruthi we ukihoeirwo nginya wathenjirio ngukuri wathe waiguithio baba itore iguru maita mugwanjari warutithio na igongona ritwaranitwe na mbari wekithio maundu macio mothe ri woka wahoithio tuko wathi prayer center ati nginya wathi katoroni igekuingira kwiraga welcome baruthi woka kuhoera ociana iria cianyu woka kuhoera ociana iria cianyu woka kuhoera maundu maria manyu riu wagirire kuga atiri Paulo agenagia muno ugaga ni ndoraga muno ndigaikie ngundi ciakwa cia riera-ini tuhu tondu ndaingi manakia ngundi cia riera-ini tuhu tondu matirahota ku identify ni thina wiha thiini wa miturire yao na ndakwira baruthi ndi na uru urore thiini wa ungienda kumenya kwena kigongona gia gikuo thiini wa muturire waku na ndiuga physical death ndiuga spiritual no kona no tukwaria physical no wone atiriri ni kwagaga maciaro thiini wa itu na ndio ndakwira urore bururi wa Kenya urore kuma 2022 nginya haha ni project iriko ya thirikari ndikuona imwe njira na tina uru
ona yakwa nyukenyona ona yakwa Murang'a mau haya mau ni yakuire no anyita no ndire andu anyandaro kanye mukundu meire ndakona ro riu ndamaka muno ngwenda kukuonia maundu macio mothe tondu kiria gikuo ni riri ni roho wa uthata na urekereirio thiini wa spiritual realm. Warekereirio the spiritual realm ri warikia kuraga na physical spiritually uragaga physical. Tondu life is a spiritual kana muturire wothe ni kiroho na kugu niko urakora mundu agikwira atiri mani ndurite Ruthuri Avenue tondu ndio mwaru wa ithe witu ngi urendagia duka ciake hare Ruthuri Avenue na aturite Ruthuri Avenue miaka yothe. Haya thie kundu duka-ini ukore ciothe ni cioneki irakua hari mundu gwitwo bari na Israeli ni makinya handu mori gwatiriri thina witu wi na ni gwenda kuigura ndungata cia Ngai maitho tondu ona ndungata cia Ngai kinyita handu maka give up na life. They lose hope in the life, but they supposed to understand ya kwamba athuria ya Jericho magioka makira Elijah mwitora riri kwanza mara mwita sir this city is fine as you can see but the problem of this city inafanya nini? It miscarriage. So miscarriagement ya bururi uyu uri kana itura riri ya spiritual na ni ndenda gukwariria no na andu othe marite raini haha ni andu igana manenda kuhika nginya ukiwa karoni ukineana mangai nginya akihita na Bible kwanja haria megai-ini na meigua-ini agikwira ndigagutiga ona ngoma ngikati riu tiga Ngai ona ngoma ngithamakati. I will stick with you, I will stand with you. No, finally there is no hope, there is no future. Waciari no kurira muciari athomithia mwana etungumithania Gav etungumithania guku Nairobi mwana ma akiuma cukuru agukira nadi na ageria muno ongerera plus minus tondu arenda kuongerera arenda gukuhiriri na guku wakirugo we uri atiriri githomo kia ciana ciakwa uria wirutanirie gukanso mwana waku kumwariria no akirikia form 4 akuinukira na kindu hatari kana angi makarikia magikinya form 2 njohi fagi and the destiny of that child ikahuka. Angi mathoma marikia no maturaga na maratathi mabia center marikagiriria community kuria ni rugongo makiria macio makauga matietetwo njira iyo eke magerio ria magwika. That is what miscarriagement do upon the spiritual realm. So andu a Ngai hana urakora mundu wa Ngai miscarriagement ya ingira thiini wa thi ya kiroho ugakora maithori na kiha na ruo gukirite ihoru. Bururi wa Kenya ukirite ihoru kuma muthamaki wa bururi nginya kana karia kanini ti muthamaki wa bururi ti governor ti PS ti pastors ti bishop ti ahori biashara ti MCA ti ashirika ti ahori biashara ti borithi gutiri mundu wina thayo thaici turaria nawe haha tondu the spirit or the out of death iraria iguru ria maundu agikuo ndagika ciothe na kiragwethera ndagika yothe na kiragwethera njira yothe athuria magikora Elijah makimwira riu ri bururi no waona Elijah kirerire himself aki-identify thina ti ng'ombe farothi thina ndwari na ng'ombe thina ndwari na atumia thina ndwari na migunda thina ndwari na kiumo ao amonaga no Elijah ne hotire ku identify the death the author of death they know bururi ucio amerire tu negereria ibakuri na cumbi mucokia munyonie itharukiro ria mai itura riri. So faruthi every family kana every city kana every town ne kuri kindu gitagwo murango uria ngoma kana maroho maingiragira na marikia kuingira ni mamenyaga atiriri we are here to do this. Faruthi tungithoma na ibuku ria Mathayo riuga atiriri ni kwari na mundu umwe na ritwa aturaga mbirira-ini na riria aturaga mbirira-ini ri aturaga etemengaga na mahiga mwiri wake na riria temangaga mwiri wake na mahiga Jesu niwe wathire nginya mbirira-ini tiwe womire mbirira-ini agiuka Jesu akakinya he mundu ucio ri ngoma cikiaria ci thiini wake ikimwira Jesu tutire na uru nawe ndugatunine nake Jesu agiciuria muria ikiuga twetagwo region we are many na cigwe we are many ri ikihoya Jesu ikimwira atiri Jesu twaguthaitha ndugatuingate itura riri twaguthaitha ututume gwiki kwigurwe niki ngoma ciugire tumwo kwigurwe itigateo na nicio iria yaria irenda guthie biu irenda guikara haha area irenda guikara haha family ino irenda guikara itura riri irenda guikara haha society
nwanyita ile ndogo ikara Nairobi ile ndogo ikara na nikiona andu enda kuma ngafu bwana apokea sifa sana tina uru na woka ukapura rege ugacoka woka ukakiro oguo ukananga mbeca wega kinya uthia gucera coco wanyu na ndakwaragiria sigoka igathira ciathira ri Gaf is calling ukabikuga Gaf is calling imagine okay wacoka Gafu kuria wehete goka ugatiriri kuria maugaga atiriri wa iguru ndari kuo kana wa itito ndio kana wewe ngometaga andu acio ndio matikanejeke na uria ma communicate ga kuria iguru no riri mundu uyu ni athukuma ngoma icio irakwira atiri he ngoma iguturagia thire-ini the territorial demons tondu mundu uyu hindi ngoma Jesu mukorire ri ngoma icio ciamwiria Jesu ni tukui twaguthaitha Jesu akimuri tondu nyuĩ muri ya murauga tutikamuingate ikiuga twetagwo region ikira Jesu ndugatunine na ndugatuingate haraihu na itura ririku don't cast us far away from this city because for us we are territorial demons ithuĩ tũndiraga na kũhunithia ithuĩ tũndiraga na mundu uyu na tutikara kwa indo solid koguo ri ciahoire Jesu nigetha ciathio ngorwa-inĩ ri itinateo kunene tondu Jesu niangĩacirire thiĩi mwisho wa iria no ciakire ikira Jesu twaguthaitha ndugatuingate area no koguo citiathire onokorwo Jesu wacirutire itiathire kunene ciaugire tuigire haha nigetha waumagara ri tucoke itura ciugaga wethie kanitha watuingata umuthi rucio tugwetereire murango-ini riu nikirona andu marahoya brother yawa kamera arenda kwihita na ndio arikia fasting no brother yakwa arakwira ndenda kwihita baba wanyu agakwira ni agutigira kirumi mamu wanyu agakwira ati ona ndukahika mama wanyu agakwira tondu mwangethire hindi wokite ni agugwithuira mukonyo yani uhitetwo ni gikuo kona ciothe na nduri mundu uhitiirie na gutire mahitia wikite na gutire undu urongoreirie but the territorial demons ni ciaugire guko na twaingatwo reke no tugeterera kimera kiria tukona an opportunity ya kuingira nigetha tuikarire mundu ucio na nikiona mundu ina roho wa mathiri ona ungigeria kumuruta no agecokia ana kihuruta ororaga akorora agatungana na thimu agakwira ndio ni kwena iPhone Pro 16 na thimu yo ma akira negera matano ndemegire ngiri thano tondu uyu ni roho it is a spirit ikoragwo igetha riri uigiririku kana ukinyaniru na nikirona tha ici tuhitetwo kundu guothe ona twatunya thirikari hasara fund ri gasi ni cia gukomba thimu ni cia gukomba indo ciothe kila kindu tuthiururukiirio ni mathire tondu ni territorial ni roho wa territory na nikio daimon ici ciarie Jesu ndugatutware kuraihu tuigio ha na nikio rona family ri uyu ni agacira undaikarite wega tondu hindi brother yakwa taikarite wega no aragucaithia riria murimu ukaingirira baba wanyu ni uragucaithia onako we ni ikarite wega riu ri twagirire gwika atia ni ku identify kiria kiwongona gia giku toguo mundu etagwo Elisha identifyire murango uyu na arikia ku identify na nikona Biblia rauga thini wa Safania emakurutia muhari wa 4 rauga atiriri so I will stretch out my hand against Judah against all the inhabitants of Jerusalem I will cut off the remnant of Bari from this place and the name of the idolatrous priest among the priest Ngai yawe hetira kiwa nginya tungatiri acio tondu kigongona giothe nikiri muthinjiri na nikionaga andu mathiaga makaingata Ngai daimono na no igacoka tondu mwene ciaga gicigira na aria ku mucii no kwaranywa ndubia aria ku no kwarathamaka aria ku no kwaraika so hani mundu agirire kumenya atiri Ngai haha ri gutire mundu wa gwitwo thia na mbere gutire mundu wa gwitwo kinyanagira kihiko mwambiri kubanga miaka 5 mithiru nginya tha ici na dalili gutire dalili na oria brother akwiraga kana madam akwiraga atiri reke tuone kawira reke tuone mbeca nĩ ta mbeca igaka kĩhiko kana ikagĩa twana apana bũrũri reke ngwĩre roho wa gĩkuũ nĩ kwĩhanania wĩhananagia nĩ hinya mũno ku identify the spirit of death in the family nĩ hinya mũno ku identify the spiritual altar ya gĩkuũ thĩinĩ wa family rĩu andũ aingĩ macitukagĩra mona maciaro andũ aingĩ macitukagĩra mona maumĩrĩra mona maroho marĩa marathamaka hau nĩho mamenyaga wa na haha kwĩna thĩna na haha gutiri mundu urathi na mbere na ni ndenda kwira nginya hunjie na nikirona hunjie mathukite makaguthukana ha Tanzania na makaguthukana ha Zimbabwe na magathukana Nigeria magetha indo ithatu metha kindu gitagwo favor na magetha kindu gitagwo fame na magetha kindu gitagwo uinge wandu ranyita tondu ni akinya muthia ni akinya handu na ni kwarema akamenya haria gwakinya I must look for an opportunity
no new opportunity to solution, because solution, you must deal with this. You must command this spirit to hear the voice of God. You must use the word of God. Kiugo kira kingenagia thini wa Biblia thini wa Romans ithathatũ kũrũcia mwari wa ithathatũ kiuga atĩrĩrĩ, menyayo nĩ ndoire mũndũ wakwa hatene ngĩmwamba mũtĩ igũrũ, akauga atĩrĩ, in order our body of sin might be done away, so that we would no longer be a slave to sin. So hane mũndũ wa Ngai arabatara kũgĩa na ũtaũku. Wathoma thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri maũndũ ma Arabi 26 mũkũrũcia mwari wa 30, and then will destroy your high praise and cut down your incense altar and heap your remain of idols, for my soul shall abhor you. Just know, for my soul. That is the will of God. That is the purpose of God. That is the goodness of the Lord. And today, God is wiping away the fear and the pain and disgrace and humiliation of his people in the mighty name of Jesus. Gayumuthi ni areheria kiriro, gayumuthi ni areheria maithori, gayumuthi ni areheria kieha, gayumuthi ni areheria giconoko na gikuo kiria kianakora andu a Ngai. Gayuria tutungatagira no nginya tugirie maithori, gayuria tumathagia no nginya akinyie kieha gitu muthia. Ni tondu ciraniro cia Ngai ni na amina. Ngai ni aratuma no muthi, and it is our time to come out from the pain, disgrace, reproach, and every pain and delay upon our life. Gikuo kiria kirekereirio gikinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu. Umuthi twitikirie Ngai oya ithenya riake, twitikirie Ngai athamake thiini wa miturire itu. Ngai ni aiguite kiriro kia andu ake, no muthi twaka kweheria roho wa gikuo thiini wa miturire itu. Tugithi kuhoya muthenya wa umuthi ni guthaithana kwa ngoro yakwa hari ukinyite muthia arahuka mundu wa Ngai, ni tondu Ngai ni agukuhotanira. Andu a Jericho magikinya mwisho, magikinya muthia, ruo rukimaikarira, maithori makimaikarira, no Ngai wao ni okire. Umuthi Ngai waku ni aroka akugirie maithori, anyamarure ngoro yaku na tire maithori maku makinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu. Baruthia maumagaria magithi gwetha, gutiri mundu uracoka tuhu, gutiri mundu ugucoka ithanduku. Aya tuokire Nairobi, gutiri mundu ugucoka Kicagi atari kindu thiini wa ritwa ria Jesu. Angiko tutungatagira Ngai uturaga muoyo, umuthi twenda gwitikiria Ngai wake gongona oya ithenya riake thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuhoe na rinjui Ngai witu ni agugwika maundu mega na maundu motugi na matha toria Ngai aturaga muoyo. Gaturume ka uthingu muthamaki wa riri, uyo atari wanoga ni gwitwo, uyo atari wakinya muthia, mundu agikinya muthia. Andu athi manakinya muthia ni undu witu, maundu mathi manakinya muthia magatuhingiriria kirathimo. No muthi Jehova ni wiguite kiriro kia andu aku, na nikio watutumanira umuthi twanange na tuthukangie kigongona giothe gia gikuo thiini wa ritwa ria Jesu. Biblia ikoria atiriri, naguo muromo wa gikuo ri, naguo rubaura rwa gikuo ri rukiriha ruikarire andu a Ngai. Ni ndaguthaitha Mwathani, na rikono wigue kiriro gia kanitha waku umuthi, na rikono urore Kenya na ritho ria tha Jehova, urore na ndungata ciaku Mwathani. Ui Ngai wakwa, Biblia kauga thiini wa Jeremia, kiriro gikiigue karama, ui na maithori maingi, raeria kirira ciana ciake no ciari njurage. Gaturume ka uthingu ni kuri mutumia urarira tondu kioneki gia ciana ciake ni kioragirwo Mwathani, ni tondu kioneki giake kia muci ni kioragirwo Jehova. Ni kuri muthuri urarira tondu kioneki giake ni giakuire, ni kuri mutungatiri urarira tondu kioneki giake ni kioragirwo, ni kuri muhuri biashara uracaya twiroreire tondu kioneki ni kioragirwo. Umuthi Jehova, roho uyu wa gikuo ni twawananga, ni twauthukangia, ni twaunanga na ni twawagithia kiene thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria guothe umite turia kiugo kia Ngai kiaritie, ni twawagithia kiene, ni twawagithia kiene Ngai. Hui Mwathani, gutire giconoko ringi, gutire gukinya muthia ringi, ciana citu itigokinya muthia, gutire githomo kia mwana gigukinya muthia. Mwathani, toria turaga muoyo, ni kuri waumire Gicagi oketha wagiriru, ni kuri waumire Kenya agithi bururi wa nanja wetha wagiriru. Ni ndaguthaitha Ngai, ui Mwathani, uireke kugia na muoyo kuria kwanagia na muoyo. Jehova, andu aku manaroga maringi kuria kwanagia na muoyo, ona thiini wa biashara, ona
ona thĩinĩ wa family, ona thĩinĩ wa kanitha, ona thĩinĩ wa ciana, ona thĩinĩ wa bũrũri kũrĩa kwanagia na muoyo, kwanagia na matunda. Ũmũthĩ Jehova, kĩrĩa gĩothe kĩũragĩtwo twaria muoyo, kĩrĩa gĩothe kĩninĩtwo twaria gũthundũka rĩngĩ. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa mũtĩ ũrengetwo na mĩri yake ĩkambia kũbutha, hĩndĩ ũkaigua mĩgambo wa Roho Mũtheru nĩ ũkamera rĩngĩ. Rĩu twaria Jehova, kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte kĩgĩe na muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarekereria muoyo, ndarekereria muoyo, ndarekereria muoyo kũrĩa arĩa othe maratũthikĩrĩria, kũrĩa arĩa othe maratwĩrorera. Ũi Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twarega gũtirĩ kĩonekio na kĩmwe gĩkũragwo, gũtirĩ kĩonekio na kĩmwe gĩgũtharario, gũtirĩ kĩonekio na kĩmwe gĩkũmunywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ manakinya promotion-inĩ Ngai, hĩndĩ ya kũgĩa na promotion, na rĩrĩa kwagĩire na promotion makĩenjerwo marima magĩthiĩrwo Jehova, nginya ũmũthĩ matirĩ mapromotwo Ngai. Rĩu ndarekereria muoyo, ndarekereria muoyo Jehova, ndarekereria muoyo gatũrũme ka ũthingu. Ui Mwathani ribana mayanda yekerembena mayata bahanda yakarabagandaraba. Ndĩtwarego na spirit physical death, ndĩtwarego na gĩkuũ gĩa kawaida, ndĩtwarego na gĩkuũ gĩa kawaida Ngai, ndĩtwarego na gĩkuũ gĩa kawaida. Biblia ĩrauga nĩtũtigũkua, nĩtũgũtũũra muoyo tũganaga mawĩko maku Ngai. Ndĩtwarega ikuũ cia rithathi, ndĩtwarega ikuũ cia ngari Jehova, ndĩtwarega ikuũ cia accident Mwathani, ndĩtwarega premature death, na ndĩtwaria Ngai rũbaũra rwa gĩkuũ rũtirĩ na hinya. Mĩrimũ ĩrĩa ũroka ĩkarehe gĩkuũ, mĩrimũ ya cancer, mĩrimũ ya diabetes, mĩrimũ ĩrĩa chronic, my Father, we demolish it, we break it down, we overthrow it, and we speak the life of God, we speak the breath of God, and we are here to decree and to declare that our life will never be the same again. In the mighty name of Jesus, it is our time and our season to shine once again. Oh God, in the mighty name of Jesus, according to the word of God in the book of Ezekiel chapter 37 from verse 12, the Bible says, I will engrave every grave you are buried. Na twenda kwari ũmũthĩ kaburi gothe twathikirwo, kaburi gothe twaingĩririo, ũmũthĩ tũriũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria muoyo, ndaria mĩhũmũ, ndaria muoyo, ndaria mĩhũmũ ya Roho Mũtheru Jehova. Nawe Ngai wĩtĩkĩre gũthamaka. Nĩtwarega roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩtwarega gĩkuũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ciugo ciothe irekereirio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, rĩngĩ nĩ ahunjia, rĩngĩ nĩ andũ arĩa oru. Ũi Mwathani mũico witũ na mũthia wa mĩtũrĩre itũ, nĩtwaria muoyo tũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Reke kũgĩa na hinya Jehova, reke kũgĩa na muoyo. Ona studio ĩno tũrĩ Ngai, reke kũgĩa na muoyo kũrĩa tũrutaga mawĩra, kũrĩa tũtungataga na kũrĩa tũikaraga, ona family citũ cio Ngai, kũgĩa na muoyo tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, nĩ twakombarĩ tondũ wĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Rabona maseka rababuzi. Yakarabakanda baseka. Well, thank you so much. Omaseri sharabakanda baseka. Yakarabakanda bayatsa bakanda bayanda. Shaka.
Wow. Okay, thank you so much. Murali wa Farondi wa Live TV. Wow. Thank you muno makiria ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thank you muno Grace Neema. Thank you Mary Anshi. Shelmith Monene, asante. Laura, thank you. Thank you Felista Moriuki, asante. Agnes Delito, thank you Mona Estambogwa. Thank you Grace Wagarina, Ngogi Akina Wabuiwa Kamiras, asante. Suzy Wangoi, thank you. Thank you Phyllis Mushiri, Elizabeth Njoroge, asante sana. Thank you so much Estambogwa. Wow, kegohe na baya Pastor Ngaroia iria okuruta offering nayo nigetha tucoke tukirikirerie na baya Pastor Ngaroia iria okuhuthira kuruta offering ni 0710 180 200 0710 180 200 0710 180 200. Wow, thank you muno Joki wa Macharia na aria akina Joyce Nyoro. Asanteni sana. 0710 180 200. Ngai witoro kurathima nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera na mũno makĩria ngoro hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. God bless you so much. Asante sana gũtigana ndũmĩrĩri cia wonjoria. Barikiwe sana. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.